twakorwo na andu megukorwo makiruta wira o riria tugukorwo tukiaria ngege nawe haha hihi mundu ngenda kurima makunia maya me maingiri agubatara andu igana a wira riria ararutirwo wira ta uyu tareke gwire wira uyu ri urabatara andu itarimwo guo indi ria gwikira tiri toria wonire twanjiriria hare kuma hau wena drip icio wona twekira hahu iguru ri ukire na itangi riaku hau ona ndukubatara mundu ugothi itangi-ini riaku uhingure mai urore thimu yaku wona ithane riathira uhinge ki uhinge mai riu ucarie mutumia wa gwika atia wa gutua wa gugetha cia guthie gwika atia cia guthie kwendia kana o we mwenyewe wike atia ugethe wendie no itirabatara andu eri atatu wira uyu ni mundu omwe na riria riu ndio wagweta horo wigi gutua ri njagirwo gutuira ha riria ndiratwo nigetha matharu mau mendelee gukorwo magikura tuge matharu ta skuma niyo ikoragwo na challenge nene biu nona aremi mokaga matua thukuma eno magatuirira ki nyina uyu tumwitaga nyina tondu ni wokuite ciana icio ciothe riu wona ni wekira nyina kironda ta kiu ri wona riu no nginya oye kainda ga kuhona endelea kuoya kainda ga kuhona ri irio cio ciothe kwagiriire guthie guteithia mwana ucio ngero iguru ri wona ni ciaga riu ni ukuoya kainda karayu nigetha utweke eutire uringi kwogo twagiriire gutua au nona kuriunira hau kwogo ni nyite haha ndiri komio guo ngabatia riu ni woka wega tondu riu ndurahutia nyina ni akuhota guthondeka irio wega na mai matigwika atia matikwaga ndanyita aya toka ri tondu mundu riu tuge mundu ni yoka gwaku arenda guthie kwendia na arenda mboga ciothe iria ire mugunda waku ndugakorwe na tamaa ya gutua nginya utue karia kanini ana watua karia kanini ri umenyeka ugatigwo ri no uguthondekera irio wana gutiri koguo no nginya utigie maguta matatu nigetha mahote guthondeka ki irio nondu wa ciana ici ngiraka atia irenderea gukura kimiti ne gwirire atiriri wona watinia iutire waunira hau ri ni urae iutire kainda ga gwika atia ga kuona wona kwa hona riu ta haha ri wona riu nikomire na nirionire nona aya gakegoithia wega bi wona ni kwina mingi haha nona nona karega tondu ndeciria ni kaira atire karahona biu kahona no gutindika kaguru ona ndugukorwo ho wakora kaguire tene ko gatiendege ya gukorwo akinyonya muti ucio aca good tariu wona watwe toingi ni ndona haha kwaje tiguite tu toingi riu ugo tu mugucoka mutwarire ngombe kana tu ni thumu toto ne twega twamenya ngoro gwirire atia menyo ngoro iria wite menyo ni menyo ngoro we ati ndo tangaza Julia ya ndiongeriria biu haya riu Julia ni njui kuri mwiroreri urakwirorera akori o mucii na ningi nenda kurima na kuri angi matarimite kuri marenda kwambiriria ni ciugo iri kungikorwo kimumbiriria me mucii ni kindu kiria ingi mahoya mekeri reke mathie urimi-ini uyu makunia ri tondu gutiri wira munene wi hau wekera indo ciaku hau ri ta matharu ri ithie to gutue mwaka mugima na ndurabatara andu ha wira aingi agwika akuruta wira uriku ucio ndurabatara mai maingi nigetha urime wega nona na thoko naguo thoko iho nona na no wote riu kwendia ona nja tondu riu maraiga atiriri mboga iria cia kienyeji ri ta terere ri ni renda export no ndu andu a China ri matire na kundu gwa gwika atia gwa kuhanda mboga nona mundu ngienda gukinyanira na inyo ka mundu ngienda guka kugira makunia maya ona kana mboga angimunyitana namba iriko tuge namba iria tuthagira muno ya makunia ni 0723 407 058 machokere 0723 407 058 eni gatho cia mwanya muno kitharimo gatho citangikinya muico ni uria twahota kugoma ona ni reke ngwire ri ndathoma na ni ndahota kunyita maundu maingi muno na ni njui ni ngukua ngonia ici igere ngongerere haria ka balcony gakwa uguo ni wega ucoke uhe thumu tondu
mburi ndiona bibi nwanyita na gatiri thie ngahande namo maya ri ndire na gitunguru na gaka thie ngarange ngeigue ndeto uria kihana no menye ukoigua ciena cama tundu hau ri gutire chemical gutire dawa na mai namo ni maria matheru biu ni mai matheru ngatho cia manya Julia ngai angira okurathima reke ngutige wende na wira waku mwega uraruta wende guthomithia atiri undu tangaje aya Mburi igwitwo Hapia ya itura ria Florida kuma mucii wa USA na iria ni ya muciarithanio wa mburi cia kuma Nigeria niyo inyitite ngerenwa ya gutwarithia bao ya skateboard hari nyamu ciothe. Kuma mweri wa gatatu mwaka wa 2012 riria Happy ahaicire bao ino ya maguru mana na agitwarithia itena ria fiti 118 kana mita 36 ha ihinda ria sekondi 25 ngerenwa iyo no yake. Happy ni agiathire na mbere na rugendo rwake ni haria aremirwo ni kuruga ihiga ria parking ya haria athakagira. Kwerikanaga ati kuma hindi yo mburi yo ni aingiririe mwitio muingi muno na riu itwikaga itagwo diva. Onawe wongerere kio giaku unyite ngerenwa ona ya hau itura riu rianyu. O hindi thiini wa tabarira itu ni turikoragwo na haria turikoragwo tukiuria mwiroreri kiuria na warikia kumenya kiuria kiu ni turikoragwo tugikuhe ngerenwa ya kindu gigwitwo t-shirt ya mugambo wa murimi. No mothe kiuria giakwa ni kiuria kihuthu muno. Ni twarikia guthoma uhoro wigi igunyu kana nicio ciitagwo minyongoro. Hihi minyongoro eno ri iteithagia irio naki na ningi ithondekaga ki naki. Wacokia kiu ni ukorwo kihotanira t-shirt yandikitwo mugambo wa murimi. Gwiraga ati handu angi ungikorwo kiamukira wega muihuru kana gikeno ta giki otigania thiini wa tabarira eno ya mugambo wa murimi tanjira atiriri wega toyu ri wawonire ku ati mukuyaga kunia no hote gukuria indo ciaku kahora hatari handu uragiana na mundu uhoro wigie andu a wira no we urabatara guthi kuhingurira mai nyamu ciaku igie mai uhoro wigie kurimira nduranidi kurimira tondu nyamu iria citigiaga na kindu gitagwo ria ona ningi nduranidi guthie duka uthi ukagure ndawa ati tondu ni cinyitirwo ni mirimu urahuthira o urimi uricio ukakorwo ukiomukira ndawa yaku na niyo foria iria umethite na minyongoro gukiuga atia ni twahota guthoma o nginyagia kiumia giukite itikira ngai wa muoyo akurathime ni twandire ndacenjia njetagwo Kimiti wa Gitau tabarira tiiri ukiendete ni mugambo wa murimi tutu ndathie kuruga ona gutuika ni tuni kianyete tungithuire twaririe